Ti mũraihu mũno na ti mũkuhĩ mũno nĩ wa ũraihu wa gatagati. Wakiri na Profesa Mũrũngarũ ũrĩa ngumo yake ĩtaragĩrio nginya nja wa itoka cia Kenya nĩ mũndũ mũkeni ũtaga kũingĩrana na mũingĩ. Gũkinya gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria nĩwe wĩkinyĩtie kũhetũkĩra kĩo gĩake na gũtha kandi ciake wega gĩũthi-inĩ kĩa ũteti wa Kenya. Ndangĩrĩkana nĩ kĩruru kĩa mũteti o wothe ũrĩ ngumo bũrũri-inĩ na kũgiritanio gwake na mũndũ ũrĩ ngumo mbere ya amenyekete nĩ rĩrĩa arĩ wakiri wa William Ruto cira-inĩ wake igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC akĩgiritanio na ngũĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Ĩno nĩ thabarĩ ya gacũmbĩrĩ ya Profesa Abraham Kithure Kindiki, thabarĩ ĩrĩa kinyanĩirio nĩ ũteti wa ũkunyanĩri thutha wa Rigathĩ Gachagua kũrutũrũrwo wabici thutha wa kũbangĩrwo njama nĩ arĩa ahotithirie gũkinya gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria wa Kenya. Nĩ mũciarĩrwo wa itũra rĩa Irũndũ-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mĩaka 52 mĩhĩtũku. Aciari ake marĩ Daniel Kindiki na Hannah Kindiki. Athomeire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Irũndũ-inĩ kuma mwaka wa 1980 nginya mwaka wa 1987. Gĩthomo gĩake gĩa secondary amũkĩrire thukuru-inĩ wa Imwana wa Lenana kuma mwaka-inĩ wa 1988 nginya mwaka wa 1991. Athomeire digiri ya watho kuma university-inĩ wa Moi ĩrĩa ongereire ũgĩ wa masters kuma university-inĩ wa Pretoria bũrũri-inĩ wa South Africa na agakindĩra ũhĩgĩrĩru wake maũndũ-inĩ megiĩ watho na PhD ya gĩthomo kĩa watho kuma ku university-inĩ ya Pretoria bũrũri-inĩ wa South Africa. Mbere ya arikĩte ndoro-inĩ ya ũteti wa Kenya arĩ mũrutani wĩ gatũ university-inĩ wa Moi na university-inĩ wa Nairobi na no athomithĩtie university-inĩ ingĩ nja wa bũrũri hamwe nacio university-inĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary, university wa Sao Paulo bũrũri-inĩ wa Brazil hamwe na university wa Pretoria kũrĩa athomeire masters na PhD ya watho. University-inĩ ya Nairobi nĩkuo anyitĩrĩire iturwa cia ũtongoria rũhonge-inĩ rwa gũthomithia watho wa mũingĩ kuma mwaka wa 2005 nginya mwaka wa 2007 na thutha ũcio gũtua mũrũgamĩrĩri wa thukuru ya watho University-inĩ wa Nairobi kuma mwaka wa 2007 nginya mwaka wa 2010. Akoretwo arĩ mũrutani na wakiri wa mĩaka mĩingĩ na wĩra ahetwo nĩ President wa gatatũ Mwai wa Kibaki arĩ karani wa ũiguano atigire nĩguo acoke kĩrathi mwaka-inĩ wa 2008. Ngumo yake yatambire ta mwaki wa nyeki mwaka-inĩ wa 2012 agĩtetera William Ruto thitango-inĩ iria atemanĩirio igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC thutha wa kũgwetanio na ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 iria ciatigire makiri ma Akenya makuĩte. Profesa Kindiki ahũthĩrire ngumo ĩyo na mweke ũcio gũtonya ũteti-inĩ wa bũrũri kũrĩa arũgamire na agĩthurwo ta seneta wa Tharaka Nithi mwaka-inĩ wa 2013 na agĩcagũrwo rĩngĩ gĩturwa-inĩ kĩu mwaka-inĩ wa 2017. Mbunge-inĩ ya Senate atungatire ta mũtongoria wa aingĩ na mũnini wa speaker atanarutũrũrwo thutha wa gatarũ ka William Ruto na Uhuru Kenyatta kũingĩra maĩ. Kwaga gũcagũrwo gwake ta mũtirithia wa William Ruto agĩetha gĩturwa kĩa president nĩ ũndũ ũmwe wathingithĩtie njata yake ya kĩũteti nginya kũndũ ehĩtĩte ndekwenda wĩra o wothe wa mũingĩ kana gwĩtokoyania ndaka-inĩ ya kĩũteti rĩngĩ. That I will not be seeking for any appointive position whatsoever. However, I will remain available to my country in future should an opportunity arise to seek leadership positions that may be available at the national level in the future. That future, I don't know when it will be. I now call upon the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki. Ĩndĩ kwanĩrĩrwo gwake ta minista wa ũgitĩri thutha wa William Ruto kuoya ũtongoria nĩkuo kwamwarahũrĩire mwĩhoko. Hau nĩho ihũa rĩake rĩa kĩũteti rĩaringũrire na rĩkĩambĩrĩria kũrirũka rĩngĩ. I swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Arĩ minista wa ũgitĩri mamwe ma maũndũ marĩa ekĩrĩire mũno nĩ kũhũrana na ũici wa mahiũ kaunti-inĩ cia gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri na gũcokereria thayũ ũrĩa ũharaganĩtio nĩ aici a mahiũ. Oho akoretwo akĩheana kwagĩrithia mĩtũrĩre ya maabitha a borithi na maabitha a wathani wa matũra. Akoretwo akĩhũrana na ungumania ũheani-inĩ wa passport na ibandĩ akĩranĩra mogarũrũku kĩhĩri. Thutha wa ndũgũ ya gĩkwa na mũkũngũgũ ĩrĩa ĩrarĩho gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na President William Ruto gũthira, Kindiki nĩwe ũrorotirwo nĩ ambunge gũtuĩka mũteithĩrĩria wa President.
Thabarĩ ya kũhagũrwo gwa Gachagua yambĩrĩirie na ambunge a gĩtarũ gĩa kĩrĩma kwanĩrĩra Kindiki ta mũnene wao, na akĩambĩrĩria kũriũnga kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ gũthũrima mĩbango ya ũthii wa na mbere, wĩra ũrĩa ũronekaga tarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua wagĩrĩire nĩ kũũruta. Kindiki akoretwo arĩ gĩtugĩ harĩ wandĩki wa ũiguano wa ngirimiti cia kĩũteti, akĩnyita itemi inene ngirimiti-inĩ ya kĩũteti gatagatĩ wa kĩama gĩa TNA kĩa Uhuru Kenyatta na kĩama kĩa URP kĩa William Ruto mwaka-inĩ wa 2012. Oho nĩwe waciarithanirie ngirimiti ya ũgayania wa mahinya thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, shares iria ikoretwo ikĩarĩrĩrio ndereti-inĩ ya kũhagũra Rigathi Gachagua. Rĩu federa ya mũnini wa president ĩkiria kwerekera kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, na kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana nĩ ekwamũkĩrwo nĩ mũingĩ ta mũnini wa president na makĩria mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.